Thikũ ya kerĩ na umomori wa nyũmba iria itakinyanĩirie ikĩro no ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi, kuria muthenya wa ũmũthĩ nyũmba na ibanda iria irakĩtwo mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa ũbatiĩ gwakwo ceceni ya thima moto mwena wa Kariobangi imomorirwo. Kuringana na riboti iria irekereirio nĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko kuma kũrĩ rũhonge rũrĩa rũrũmbũyagia mawatho ma kaunti, makĩria ya manyũmba 217 itikinyanĩirie ikĩro na tinjagĩrĩru cia gũikarwo, na ũũ ibatiĩ kumomorwo, gũkũ nacio nyũmba 471 ibatiĩ gũthũrimwo nĩ rũhonge rwa waki gũkũ bũrũri-inĩ. Muthenya wa ira nyũmba 4 cia mwena wa Zimmerman iramomorirwo nĩ rũhonge rwa kũramata waki wa nyũmba, gũkĩrĩkana itirakinyanĩirie ikĩro. Ona kũhana ũguo, Sonko nĩoigĩte ũmomori ũyũ no gũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra nyũmba iria itakinyanĩirie ikĩro na iria ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ nĩ ciamomorwo nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya Kenya. Maya magĩthiaga na mbere, thukuru wa mũthingi wa Mlolongo ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombasa nĩ hingĩtwo, gũkĩrĩkana yaya kũmomoka kũrũmĩrĩra mĩatũka mĩnene ĩrĩa ĩgũmĩire thingo cia irathi ici. Kuringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wakirwo nĩ rũhonge rwa Kenha mwaka-inĩ wa 2014 thutha wa kũũthamia harĩa wakĩtwo nĩguo rũhote kwaramia barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Mombasa. Kulingana na hali ya weather vile iko hasa wakati wa mvua, vile tumesikia majanga mengi yametokea, manyumba kuporomoka, tumeona vile kuna hiyo crack, kuna hatari, na tukaona tutakubali watoto wakae pale ndani kukiwa na hiyo hatari. Afadhali tuzuie hatari kama hiyo isikuje kutokea, watoto wetu wapoteze maisha pale. So tukaonelea ni jambo mzuri tuite mainjinia. Kuringana na chifu wa Mlolongo Peter Dunda, thukuru ũyũ wambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ mĩatũka mwaka mũhĩtũku, na thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kũra riboti kũrĩ rũhonge rwa Kenha, gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtie ona thengia ya mĩtũrĩre ya ciana ici gũkorwo ĩkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati. Mũtambũrũko wa mohoro Getwo wa Ngũi Mwarĩ wa Gathogo.